Mmesikia? Ni hindi ya mucemanio wa o mwaka wa Mathikuota THIKIMU-ini ya Ruai, wabici-ini ciao makiarĩrĩria ũrĩa megucokereria mugunda-ini wao. MWERI gĩtĩ wao ABDI nĩaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kumagitĩra kumana na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa kumatunya mugunda wao. Ni upepetevu wa serikali imefanya tuhangaike tuwe marefugee kwa nchi yetu kwa miaka 16. Sasa yale yote ambayo tungeenjoy hiyo miaka 16, tungependa serikali ifunge shughuli zote za kaunti zata zingine ipate kutushughulikia, itujengee shule, primary school, secondary school, maji, itutengeze barabara ya lami, ituweke street light, hata sisi tuenjoy tuwe kama wale wa Kenya wengine. Ali augite Mathikuota aya nimatangikite kwa ihinda rĩa mĩaka 15 kuma rĩrĩa mahamurithirio kuma mugunda-ini uyu, riu makenda thirikari kurehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere ya macokete mweri-ini wa gatano. Hii kamati ambayo tumeweza wamejitolea muhanga, si ati kamati imechaguliwa, hata mnakuta members wenyewe wamepropose wapate kuendelea, sababu hao wenyewe wako na ile mafuta yamepakwa na Mwenyezi Mungu, sababu wamepigania hii tangu miaka na mikaka bila kuchoka, usiku na mchana, kushoto na kulia, juu na chini, wakahakikisha tumefika hapo tumefika. Ndio unakuta hata leo kwa sauti kubwa members wameambiwa waendelee hadi tufike Canaan. Na kwa mwena wa Embakasi Central, aikari ni magunikite na ũrigitani ũtarĩ marĩhi kuma kũrĩ gĩkundi kĩa weci kĩrĩa gĩkuruhanagia atumia, mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe. My name is Jane Wamugo. Mũikarĩri gĩtĩ wao Jane Wamugo akiuga marongoreirie kuoya namba ya andũ arĩa marĩ na mawathe ma autism, cerebral palsy nĩguo mahote kumatungatĩra. The National Council for Persons with Disabilities is partnering with other stakeholders to ensure that persons with disabilities get the assessment for purposes of registration. For one to enjoy benefits from the National Council for Persons with Disabilities, you must be registered. And towards that, we usually take the initiative to ensure that we register as many people as possible, and you can't get registered unless you have an assessment report, a report that assesses your category of disability, the type of disability. Ni maikite ritana kuri aciari aria mari na ciana iri na mawathe matige kumahitha na mamatware mathukuru-ini na kumamenyerera uria kwagiriire. They are very confident in giving the measures and support from their own sources and well wishes in conjunction with other partners to come up with a program that is going to give these individuals living with a disability better life sustenance and other lifestyle supports. Arwaru hamwe na rigitani matigũkorwo na ihinda iritũ rĩa maretha na kũheana ũtungata wa ũrigitani kumana na mũtambo mwerũ ũrĩa ũkinyanĩrio nĩ kambuni ya Smart Applications ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kũiga riboti cia arwaru na kũnyihia mahinda marĩa mũndũ araikara thibitarĩ. It's able to fully automate the patient journey from the first point of contact with that provider, be it the triage, when they move to the doctor consulting room, if they move to the pharmacy, if they have any lab tests to be done, everything is done through that system. And they're able to, also the provider is able to electronically raise an invoice or a receipt if the patient is paying cash. And they're also able to handle both outpatient, inpatient processes. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Isaia Mosiori augĩte mũbango ũyũ kuruhanĩtie mathibitarĩ 300 ma andũ kĩũmbe makĩrongoreria kũnyitanĩra na thirikari utwara motungata ma ũrigitani mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. We are the stage where we are talking about pilots with the various APIs that have been supplied in that space. We are very keen on that space, and we definitely are going to be one of the vendors or providers of systems that are certified in that space. Na kwa kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũte gĩko kũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ tũrutaga Ohana Action Day nĩ ũndũ nĩ twendete ũtheru tondũ tũrutaga wĩra wa health. Rĩu rĩrĩa tuona andũ tũkũhata nao na tũgũthondeka environment itũ ĩgathera, nĩ tũĩ rĩrĩa kwagĩa na ũtheru noguo mĩrimũ yagaga. Na mahinda marĩa kwagĩa na ũtheru nĩrĩo tũkoragwo twĩna wĩra witũ hũthĩte tondũ twĩ madaktari mashinani. Muthenya wa mũthĩ nĩ tũkenete mũno
nĩ ũndũ wa kũnyitana na andũ acio moka nĩ ũndũ wa zero waste na nĩ twaruta wĩra mwega. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kũnina gĩko thĩ yothe, makĩhinyĩrĩria ene nyũmba gũtigĩrĩra matirarekereria maĩ ma gĩko barabara-inĩ kana njũĩ-inĩ. We are marking the International Day of Zero Waste globally, which is a UN calendar event. We have conducted this activity in partnership with so many other organizations, civil society organizations, the local administrations, religious institutions, and to ensure that we take this message very serious and very important, because if we defile our environment, then we are also defiling our public health. Naguo mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, thibitarĩ wa Columbia Africa nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ kũrĩa meranĩire kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani. Areas around Ruiru, services that touch the patient, in a sense, especially giving them the comfort of the quality that we will continue to provide to every patient that comes to us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.